muthenya na ikereka ria rohia niguo gikuyu akiugaga na ithuĩ nĩ twagiũka na gĩkũnjo kĩa mũtamburũko wa mohoro tũgakihoka ũgĩkĩrĩ thayũ na nĩwagĩtindia wega kũrĩa wagĩtinda ũgĩkĩmatha gũkũ nĩ gwa Kameme TV ĩmwe kwa ĩmwe kuma kaunti ya Nairobi reke twambe tũmũrĩke mamwe ma marĩa tũkũharĩirie. We are aware that a special officially sanctioned hit squad has been formed to perpetrate political violence as witnessed in Keno, Murang'a County. Atongoria mwoho wa Tanga kuga maraikara na haho thutha wa amwe yao kwehererio arangĩri yao. Family mwe kũria kĩhoto gĩthingatwo thutha wa mwana wao gũkua thutha wa gũthinĩkanio nja wa ngari nĩ ikanga ngari ĩgĩthiaga. Na mũtongoria wa ODM Raila Odinga gũtongana na atongoria othe a ODM mwena wa Nyanza nĩguo kũhũrĩra ndebe riboti ya BBI. Na njanjo ya COVID-19 gũkinya gũkũ bũrũri-inĩ mũthia-inĩ wa kiumia gĩkĩ kambuni ya ndege ya KQ ĩgĩkinyanĩria ũkui wa ndawa ici. Mũtamburũko witũ wa mohoro nĩ wagĩkĩambĩrĩria 21182 kũu nĩ mwena wa ndũmĩrĩri nguhĩ mwena wa Facebook ni Kameme TV Kenya na kwa mwena wa Twitter ni @Kameme TV Kenya reke tũthiĩ na mbere kwaranĩria. Ningĩ Nungari wa Kamau na tũgĩkĩrĩ na wagaki wa Muthoni. Senator atandatũ agũthukio thĩinĩ wa kĩama kĩa Jubilee na maingatithio kĩama-inĩ gĩkĩ thutha wa gũthuthurio na gwĩtetera kamĩtĩ-inĩ ya kũrora na kũrũnga mĩtugo thĩinĩ wa kĩama gĩkĩ kĩa Jubilee. Senator aya arĩa nĩ hamwe na Isaac Mwaura, Mary Yiane, Wako Naomi Jilo, Millicent Omanga na Pregay Victor Odumwe na Imal Farhada maingatithio kĩama-inĩ gĩkĩ thutha wa gũthiĩ mũgarũ na gatiba ya kĩama kĩa Jubilee na makoretwo magĩkuruhania na mĩhang'o ya mwoho wa Tanga Odumwe na kĩama kĩerũ kĩa UDA. Riboti ya kũingatwo kwao yetũmirwo kũrĩ bunge ya Senate na mwandĩkithia wa ciama cia kĩũteti ũndũ ũrĩa wambĩrĩirie rĩrĩa riboti ĩno ĩrutirwo ona gũtuĩka nĩ mahetwo kanya ga gũcoka gwĩtetera. Reke tuikare oro ũteti-inĩ na atongoria arĩa megiritanagia na mũnini wa mũtongoria wa bũrũri William Ruto maugĩte matirĩ na ũgitĩri wa kũigana na kũrĩ na njama ya kũmagagia makĩithũrio na ũgitĩri wa Ruto waya gũkorwo hatĩka-inĩ. Nĩ mongereire atĩ aingĩ ao nĩ marĩkĩtie kwehererio arangĩri gũkũ makĩendekithia ũndũ ũyũ mũrĩkwo na njĩra ya naihenya. Atongoria maugĩte nĩ meharĩirie kũng'ethanĩra na igerio rĩothe rĩa kũhagũra Ruto wona mũtaratara ta ũcio watemanio bunge-inĩ. Bushi kwa munini wa mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto mwena wa Karen kaunti ya Nairobi nĩ kuatongoria matanyihĩire 100 arĩ hamwe na bunge na maseneta arĩa makoragwo mwoho-inĩ wa Tanga megũcamanĩtie na thutha wa mũcemanio ũyũ meitũrũra. Ndũmĩrĩri yao kũrĩandĩkia mohoro ĩkĩhithũria ũrĩa amwe yao makoretwo magĩikara na guoya thutha wa kwehererio arangĩri na wangĩ kũnyihanyihĩrio gũkũ makiuga kũrĩ na njama ya amwe yao kũgerwo ngero na mũno hĩndĩ ya mĩcemanio ya kĩũteti. We are aware that a special officially sanctioned, underline that, officially sanctioned hit squad has been formed to perpetrate political violence as witnessed in Keno, Murang'a County, and Msambweni in Kwale, and that it has been tasked to cause violence at the deputy president's functions that were held at the coast this last weekend. Atongoria makiuga matirĩ na ũma na amwe maabitha borithi arĩa makoretwo magĩtũmwo thĩinĩ wa mĩcemanio yao ya kĩũteti na marĩ ona guoya wa atĩ ona ũgitĩri wa Ruto waya gũkorwo hatĩka-inĩ. We understand that the squad's mission is to instigate targeted political violence, kidnap political leaders, and execute political assassinations. The security
assigned to those meetings be designated and have the relevant uniform and their numbers properly identified for purposes of accountability. Ihinda-inĩ rĩu nĩ makomithirie ciĩko cia amwe yao gũikio ngono ũguo kũrĩa maikirie rĩtana kũrĩ rũhonge rwa magoti gwĩthema kũhũthĩra ũru kĩũteti, gũkũ ningĩ makĩrarakwo nĩ mĩcemanio ĩrĩa ĩratabania nĩ atongoria matiganĩte ĩgĩkuruhania andũ a ndũrĩrĩ imwe. And shall continue to reject the invitation by our competitors to a narrow, selfish and visionless agenda based on tribe, regions and ethnic political kingdom. Mũbango wa kũhagũra Ruto nĩ ũndũ ũngĩ wĩyumĩririe thĩinĩ wa mũcemanio na njĩra nene, atongoria makiuga nĩ meharĩirie kũng'ethanĩra na arĩa othe marĩ na njama ya gũtabania ndeto ĩno. Dare them. Let them not discuss the impeachment of the deputy president in bars, in funerals, in the apartments of their girlfriends. Let them bring it to the floor of the House, starting tomorrow, Tuesday, when the House resumes. Makĩrunga ciĩgiĩ BBI, atongoria nĩ maugire mũingĩ ndũbatiĩ kwerekerio gacĩra-inĩ gaka ũrĩa gũkoretwo na mathĩna kĩondo rita gũkũ bũrũri-inĩ kũrĩa mendekithirie Akenya maheo mweke wa gũikĩria kĩũria kĩmwe kura kũngĩgakinya no mwaka referendum ĩtabanio handũ ha kũũrio kĩũria kĩa ĩĩ kana ca. Consensus is the root so that we don't have a divisive referendum that divides the country. Mũcemanio ũyũ ũkĩte ũrĩrĩ ciĩkaro cia mbunge itanyĩtwo gũcokereria mũthenya wa rũciũ. Ũmwe wa marĩa marĩ metha-inĩ arĩ mĩtaratara ĩrĩ ya watho wa referendum na nditimũrano hiũ nĩ itanyĩtwo gũkeyumĩria gatagatĩ ka mĩahũ ĩtiganĩte ĩrĩa ĩrĩkĩtie kwĩyũmba mbunge-inĩ. Mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga nĩ athingatĩte mbunge cia kaunti gĩcigo-inĩ kĩa Nyanza kũhĩtũkia mendekithia mocenjia wa icunjĩ imwe cia gatiba kũhĩtũkĩra BBI na ihenya o ta ũrĩa kwahoteka. Raila nĩ okĩrĩire mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto akiuga nĩ arahenia Kenya igũrũ rĩgiĩ mendekithia marĩa maheanĩtwo riboti-inĩ ĩno. Gĩtawa Wanjikũ na riboti ĩno makĩria. Mũtongoria wa ODM Raila Odinga nĩ acokete na mũciĩ gĩcigo-inĩ kĩa Nyanza kũhũrĩra ndebe BBI kũrĩa ũmũthĩ acemanirie na atongoria a mwena ũyũ. Mũcemanio wa ũmũthĩ ũkũgenetwo nĩ magavana, ambunge, senators ũndũ ũmwe na MCAs arĩa metĩkĩranĩirie kũnyita mbaru BBI. Gĩcigo gĩkĩ gĩkoragwo na kaunti ithatũ kũrĩa mbunge ya Siaya nĩyo ya mbere bũrũri-inĩ kũhĩtũkia BBI. Raila akĩũria ici ingĩ igĩrĩ cirĩkĩrĩrie mĩtaratara ya kũmĩhĩtũkia o na ihenya. Development Fund, which is not there in BBI, where youth can go and borrow money in order to start their projects, and they don't have to pay any interest for 7 years. Access to capital is what our youth require. Akĩmĩhũrĩra ndebe, Raila oigĩte BBI nĩ kũrehe moguni maingĩ kũrĩ aikari a gĩcigo gĩkĩ na o ta mũtugo okĩrĩra mũnini wa mũtongoria wa bũrũri William Ruto nĩ kũregana na BBI. Instead of being employees, they can become employers. This is how to deal with poverty in our country, by creating opportunities for social upward mobility of our youth. It is not by giving the youth wheelbarrows or mkokoteni or mamamboga. There's nobody want to be a mamamboga the rest of our life. Mĩario yake nĩ nyitirwo mbaru nĩ seneta wa Siaya James Orengo ũrĩa ũkomithirie Ruto nĩ ũregani wake wa BBI ũndũ ũmwe na kwagĩra President Uhuru Kenyatta gĩtĩo. We do not need a person who is antagonizing the people of Kenya and antagonizing the government in Ruto. But we need a person who is organizing Kenyans and organizing the government in Baba. This BBI document, from a legal perspective, Orange, at the questions which are being asked, are questions who do not have a basis and a foundation. Kuma na gĩcanjama thutha wa Raila kũingata gavana Obado kĩng'ang'a-inĩ thutha wa gũkinya mũcemanio macereirwo. Key national issues. Gũkũ mũcemanio wa Raila gĩcigo-inĩ kĩa Nyanza ũgĩthiĩ na mbere, Ruto nake nĩ agire na gĩikaro na atongoria a Tanga kũrĩa maiguithanĩirie BBI ti ya bata ihinda-inĩ rĩrĩ. As leaders, we are in touch with the people on a continuous basis and with their needs and aspiration.
we reiterate our earlier position that constitutional changes are not a priority for the nation, and a consensus building is the way forward, and that issues that we raised last time in this same venue needs to be addressed. Micemanio ino yeri yukite riri bunge ya bururi na iria cia kaunti iracokereria kuma rucio guku ndereti ya BBI ikiregererwo gukorwo ikinyita thinga. Kwa ihinda riri no kaunti imwe ihitukitie BBI na kuringana na gatiba bunge cia kaunti itanyihire 24 no nginyagia imehitukie niguo mutaratara wa kura ya maoni ukorwo ugithi ikinya riu ringi bunge-ini ya bururi. Ribotera Kameme TV, Jeta Gitau wa Wanjiku. Rekere utumureke riboti ya keha na family ya Jude Wanjiku mwiretu wokoro wa miaka 26 uria werega guthinikanio nja wa ngari irathie ni ikanga ria ngari ya member sacco ni uretie gukinyanirio kwa naihenya gwakihotokia mwana wao uria wacokire gukua thutha ucio. Wanjiku uria urarutaga wira na bengi ya Equity aikirio nja wa ngari ni ikanga muthe wa Jumamothi kiumia kihituku mwena wa Juja agithie mwena wa Mwea kaunti-ini ya Kirinyaga thutha wa kuhingicanira thogora wa marihi ma ngari. Wang'ombe wa Maina na riboti ino ya keha. Muthe wa Jumamothi kiumia kihituku niguo giko giki kia unyamu kihanikire barabara-ini nene ya kuma Nairobi guthie Thika hakuhi na ceceni ya borithi ya Juja thutha wa mutigaire Jude Wanjiku gukanirira na ikanga ria ngari iria yamukuite ni kiria kirerikana ni marihi ma iguru ma ngari maria Wanjiku arihitio kuma Kenyatta Road guthie Mwea. Ni thutha wa thogothogo ino ikanga ria ngari ino KCZ 729C ya member sacco erikanaga acokeirie Wanjiku ciringi 200 kuma ciringi 400 maria arihitio guthie Mwea na gucoka kumuthinikania nja wa ngari igithiaga undu uria wacungiriirie Wanjiku kugia na nguraro cia moko na maru. Masaa saa 12:30 nikarifua ya kwamba sistangu amepata accident. Nilikuwa Ruiru, so nikachukua pikipiki nikakuja hadi hapa Juja fast kupita tu kidogo police station. Nilipofika hapa nilipata akiwa kidogo anahudumiwa na wasamaria wema na wakanieleza vile imekuwa. Iguru ria kumuthinikania nja dereva wa ngari ino erikanaga arongoreirie kugera Wanjiku iguru na ngari ugwati uria muiritu uyu atharirwo ni John Mwangi na uria ni muthambia wa ngari hakuhi na haria giko giki kiahanikiire. Kumsave madam tuligongo na yeye na mlango ya gari, madam akaangukia pavement hii na mimi nikaanguka. Ni kuhitukira andu a wendi mwega Wanjiku wa guthukirio thibitari-ini wa Equity Afya mwena wa Ruiru kuria rigitirwo na gucoka kurekererio ainuke. Msichana amelalishwa hapa nje akilia. Ndio sasa tulimchukua tukiwa wanawake wawili watatu, tukamchukua na tukamweka hapa. Tukamuuliza ama tumpeleke hospitali. Hakuwa anaweza kuongea vizuri juu kama alikuwa na stama. So tukamwambia tumpeleke na tukatafuta gari. Sasa tukamuitisha simu, tukapigia brother yake ya kwanza, huyo akasema ako mbali, lakini tukapata hiyo mwingine, ndio sasa alikuja tukamkoja na wakamchukua na akaambia kwasa waende waripoti. Thegia wa kuonekana ari mugima thutha wa kurigitwo Wanjiku wa kodogwa kenyumba gwite thi muthe wa Sunday na gucoka gukua thutha ucio ta uria muru wa nyina Isaac Nyaga aratariria. Ilikuwa ni kama alikuwa na maumivu juu alikuwa anashikilia kichwa. Nikimuuliza ama kuna pahali pa amegongwa, yeye tu anashika kichwa akilia. Olewa kwa kiti yake hapa hivi kando akavurutwa akaanguka chini akagogwa nyuma hapa. So vile nilikuja hapa nilipata kama alikuwa amefaint vile nilielezwa, alafu akaanza kustabilize nikiwa tu hapa, nikamchukua tukaenda hospitali. Kumfikisha hospitali Thika level 5, although tulipitia Equity Afya, nikaambiwa na daktari ameaga.
na riri uthuthuria wa thibitari wa kuguria niki kiroragire Wanjiku urathie na mbere. Family yake na aria ni aikari ya kaunti ya Murang'a ni moritie gukinyanirio na hinya gwa kihoto kia mwana wao. Ritana orota riri rikirutwo ni seneta wa Murang'a Irungu Kang'ata kuhitukira rurenda rwake rwa Twitter. Huyo ndo the only breadwinner wa familia, sababu alikuwa kazi mzuri sana hapa Equity ya Ruiru na alikuwa anashikilia wazazi wake sana. Driver and the conductors, they will never know peace. Kuringana na kamanda wa borithi mwena wa Juja Dorothy Migarashu, ngari iria yatabanirie giko giki higiritwo ceceni ino ya Juja, riri maabitha a rũhonge rwa DCI mambĩkĩte birigiceni ya gwethana na ndereba wayo Stanley Macharia hamwe na ikanga rĩake na arĩa marĩkĩtie gwĩthara. Her body is laid at Thika Level 5 mortuary. Our preliminary investigation, we have been able to identify the vehicle as KCZ 927C, which is a Toyota Hiace belonging to member Sanko, which operates between Mombasa and Meru. We have been able to follow up and track the vehicle, and we have detained it here at Juja Police Station, and we are pursuing the driver who was with the vehicle the other day on 6th when the incident occurred. Ngiribotera Kameme TV, ritwa rĩakwa nĩ wa ng'ombe wa Maina. Riboti yake hatugekihoke family ya mũirĩtu ũcio nĩ gũkiona kĩhoto na kwa ihinda rĩrĩ twĩtĩkĩrie twambe tũhũmũke oro hanini tu tũrĩona mũingĩ wa Tindo Kĩmathĩrwo nĩ tũgũcokereria. Wanagiana kiroto gya kugia muciĩ gũkũ Nairobi ukamaka nĩ kũrigwo kũrutia kũ ndukamake rĩngĩ tondũ Certified Homes Limited nĩ tũkũreheire Sukari Heights harĩa kahawa Sukari dakika 15 tu kuma CBD. Ici nĩ nyũmba kĩrorerwa ciakĩtwo na mwakĩre wa kĩrĩu gũtigĩrĩra we na nyũmba yaku nĩ mwaikara wega. Ukawĩgwatĩre studio, 2 bedroom, 3 bedrooms na 3 bedrooms in a servant quarter kwambĩrĩria ciringi milioni 2.95 peke yake. Deposit na shilingi milioni 1.5, balance ulihe na mieri 24. Tusherere wafishi shitu West Compoint 4th floor, Westlands, uko Nairobi. Na baitu ya adhimu ne 0729 456 077 www.certifiedhomes.co.ke. Certified Homes, affordable luxury. Hihi we hau na ni ũrathĩnĩka nĩ maĩ. Waterlife International nĩ kambuni ĩrĩa hũrani harĩ kwenja maĩ ma borehole gũkũ Kenya na East Africa. Na rĩu ũhoro mwega nĩ atĩ marĩ na mũbango mwega mũno wa gũtoborera andũ maĩ hĩndĩ ĩno ya corona marĩhage o kahora kahora. Mũbango ũrĩa ũretwo borehole malipo pole pole. Rĩu ndwagĩrĩirwo nĩ kũmakio nĩ maĩ plot-inĩ yaku, mũgũnda-inĩ, thukuru-inĩ, factory-inĩ, mũciĩ-inĩ kana o harĩa hothe ũrabatara maĩ. Imagine ũtoboreirwo maĩ ma borehole urehage kahora kahora. Nayo tengera Ruiru Town Waterlife Building kurigania na Rally Market. Thimone 0722 730 626 kana 0721 800 151. Yote ni ya ukweli, it is a real. Kwa majina naitwa Grace na Kumicha Oyoko, natoka Butere. Nilianza kucheza loto 2017. Nikaendelea, kuna siku nikatumiwa 60 bob. Sasa nikaona kama kuna siku naweza kula pesa nyingi. Nimeendelea kucheza mpaka tarehe 12 Disemba. Ndio nikapigiwa simu. Nikaambiwa wewe ni mshindi wa loto. 1 million plus 100 bonus. Nakwambia nilifurahi. Nilirukaruka, nilikuwa kama sijui nini. Hata wenye walikuwa kwa nyumba walishangaa. Nikaanza kuwaimbia, who is the final say? Jehovah is the final say. He makes a way where there's no way. Hii milioni kuna biashara nitaweka, na hii 100 kuna watoto nitasaidia mayatima. Merry Christmas and Happy New Year from Lotto. Changamka cheza Lotto.
Ngunyite ogeni oro rĩngĩ thĩinĩ wa ikereka ritũ rĩa kerĩ rĩa mũtambũrũko wa mohoro tũgĩthiĩ na mbere gũtambũrũkĩria marĩa mothe watinda ũkĩmathĩrwo reke tũkorwo tũkĩhũgĩkĩra riboti ĩngĩ. Na bũrũri wa Kenya nĩ wĩthagathagĩte wega gũkorwo ũkĩamũkĩra njanjo ya mũrimũ wa COVID-19 ĩrĩa ĩtanyĩtwo gũkorwo ĩgĩkinya gatagatĩ-inĩ ka mweri ũyũ thutha wa kambuni ya ndege ya Kenya Airways gũcenjia ndege ya thĩ na kũmĩtua ya gũkorwo ĩgĩkua mĩrigo. Wanjirũ wa Boro na riboti ĩno makĩria. Thutha wa wetereri munene wa ũrĩa njanjo mũthemba wa AstraZeneca ĩgũkinya gũkũ bũrũri-inĩ, rĩu kambuni ya ndege ya Kenya Airways nĩrĩkĩtie gũcenjia ndege mũthemba wa Boeing 787 ĩrĩa kũhũthĩka kũrehe njanjo ĩyo gũkũ bũrũri-inĩ. Kũringana na Alan Kilavuka, mũrũgamĩrĩri munene wa kambuni ya Kenya Airways, ndege ĩno ĩthondeketwo na ũbacĩrĩri munene harĩ kũgacĩrithia ithimi cia ũhehu ũrĩa ndawa ĩno ĩbatiĩ nĩ kũigwo naguo, no ĩcenjio kũringana nĩ mũthemba ũrĩkũ wa njanjo ĩrakua. We can modify the aircraft, like this aircraft can be modified on the belly. For example, if you're using the Pfizer, if you are transporting the Pfizer medication, you can use ice packs, right, to make sure the temperature is below 80, negative 80. You can regulate the temperature to be below 20 for the AstraZeneca medication. So you can play around with the temperatures to make sure that it's okay. Ndege ĩno no yo ĩkũhũthĩka gũtwara njanjo ĩno icigo-inĩ itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ, ũndũ ũmwe na mabũrũri matiganĩte gĩtarũ-inĩ kĩa Africa. You know, all our aircraft can do it, but this particular one, because it's a long haul aircraft, is most suitable, right, and it has capacity. Because the belly can carry up to 30 tons, over 30 tons, between 30 and 40 tons, depending on the configuration. So this one would be a good one. We are using this first, and then we'll see whether we can convert a second one, like this one. Ona gũtuĩka ministry ya ũgima wa mwĩrĩ yaugĩte njanjo ĩno ĩgakinya gatagatĩ-inĩ ka mweri ũyũ tũrĩ, kũrĩ na ũhotekeku ĩkorwo ĩgĩkinya mũthenya wa Juma ĩrĩ njanjo milioni 4 itĩna-inĩ rĩa mbere. So we are ready tomorrow to do the distribution of vaccines. Yeah, because the aircraft is here, the pharma facility is available, so we can do it anytime. Maya mokĩte ũrĩrĩ ũmũthĩ bũrũri wandĩkithĩtie arwaru erũ wa COVID-19 125 na gũkinyanĩria namba ya arwaru 101,948. Ndeto yake yahania atĩ andũ 7 nĩ matoretio nĩ mũrimũ ũyũ na gũkinyanĩria namba ya andũ arĩa othe makuĩte arĩ 1,746. No ũndũ wa gũkenererwo nĩ atĩ andũ 112 nĩ mahonete mũrimũ ũyũ na gũkinyithia namba ya andũ arĩa othe mahonete arĩ 48,473. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtũroko-nĩ Wanjirũ wa Boro. Na warutwo arĩa matanyĩtwo gwĩka kĩgeranio gĩa KCPE na KCSE nĩ mũrĩtio kwĩharĩria matarĩ na haho yothe thĩinĩ wa igeranio ici. Minister wa Gĩthomo Professor George Magoha akiuga thirikari ĩrĩ na ũmenyo wa atĩ gĩthomo nĩ kĩrarũgamĩte kwa ihinda rĩa mĩeri 9 na ũguo ciũria iria mathomete no cio megũkorwo makĩũrio thĩinĩ wa igeranio ici. Magoha akĩaria rĩ thukuru-inĩ wa mũthingi wa Mwĩki mwena wa Gĩthũrai nĩahinyĩrĩirie arutwo arĩa mekũnyitĩkana na mahĩtia ma gũcina thukuru nĩ megũtacũkĩrio makinya ma kĩwatho arĩa hamwe na gũikio ngono na gũkinya igoti-inĩ na arĩa makinyĩtie mĩaka 8 marĩtwa mao mandĩkwo mabuku-inĩ ma thirikari ũũ atĩ ona marĩkia thukuru nĩ magakorwo na ũritũ wa kũgunĩka na mĩeke ĩtiganĩte ya thirikari. In terms of the examination class, I wanted to tell the examination classes countrywide that in my considered opinion, they are doing very well and they do not have to, absolutely, they do not have to work under tension because the examination is only 1 month away. In fact, the primary school one will start on the 19th of next month. And the children should be at peace. The children should be at peace because the government is aware that they were out of school for 9 months. The government is also aware that they have come back to school now. I think they had, the first time was about 10, 11 weeks. This other term will be about 10 weeks. And so the exam will take place
but there is no need to be anxious. You can ignore completely the opinion of some of the newspapers who think that you are all going to fail. I can guarantee you that you are not going to fail, because those tests that were done immediately you opened school, and somebody is writing 12 weeks later when you have already transformed and charging. And if I may tell you for free, some of the standard 8 children are even more charged than the other classes, the other higher classes. Any child who is over 8 years, according to birth certificate, is liable to criminal prosecution. So let us deter these children. Let us not keep hearing, oh, there was a fire at 9 o'clock, and then you can guess the second sentence, that the children were where? In prep. Where was the teacher? Na KMCA wa Wetaithie Julius Macharia Take ni ahũngĩtwo mahũri nĩ rũhonge rwa DCI agĩkwĩrwo nĩwe warekereirie riboti kũrĩ andĩki a mohoro ũndũ ũmwe na nenda-inĩ cia ũkinyanĩria ya ithabu rĩa ũhũthĩri wa kĩgĩna kaunti-inĩ ya Kiambu arĩ hamwe na kũgũrwo gwa thimũ cia makĩria ma mirioni 1.6 na credit ya thimũ ya makĩria ma ciringi mirioni 19. Mwandĩki witũ wa mohoro kuma Kiambu Wanjikũ na riboti ĩno makĩria. Mathainĩ ma thaa ithatũ nĩguo Macharia Take ekinyirie wabici-inĩ cia DCI barabara-inĩ ya Kiambu nĩguo kũhũngwo igũrũ rĩgiĩ kũrekereria riboti ya kĩgĩna na ungumania ũrĩa ũrekwĩrwo gũkorwo ũtabanĩtio kaunti-inĩ ya Kiambu kũrĩ andĩki a mohoro oro ũndũ ũmwe na nenda cia ũkinyanĩria. Mamwe ma riboti-inĩ ĩyo arĩ kũgũrwo gwa thimũ cia makĩria ma mirioni 1.6, credit cia thimũ cia makĩria ma mirioni 19 hamwe na mangĩ. Mothe ndetwo nĩ DCI nĩ ũndũ wa information yete kũratuĩka nĩ ndĩralinkire ya management letter. Management letter ĩno nĩ ĩrĩa yonanĩtie mbeca ũrĩa cia Kiambu koretwo cikĩiywo. Niĩ ndamĩthi through nĩ ndahotire kũria Nyoro na Nyoro akĩanyũka ma TV-inĩ mothe gwĩtheria no ĩndĩ damage nĩ yathondeketwo. Rĩu aronire the only way again intimidate nĩ kũnjĩta kwa DCI. Niĩ no ũrĩa ndĩrahoya handũ wa DCI anjĩte ndĩika nĩ anjĩte na Nyoro. Tondũ niĩ ndirutaga wĩra kwa Auditor General, ndutaga wĩra kwa Finance, ĩno nĩ information ĩrĩa Auditor General enayo. Kũringana na Take, maya nĩ maũndũ mahanĩkĩte na gũkinyio kũrĩ maabitha ũthuthuria kũhũngwo mahũri gwake nĩ njĩra ya kũmũguoyohia na kũmũkiria, akiuga na ma-MC angĩ nĩ makoretwo makĩamũkĩra mĩkana. Ndona information ĩyo ndamũririe Nyoro kũratuĩka nĩ ũgũrĩte thimũ ya mirioni 1.6 na 600,000. Thimũ ĩyo nĩ ĩrĩkũ ĩyo? Ngĩenda kũmĩona. Ũkĩnjĩra nĩ wekire igongona rĩa Jamhuri harĩa ũgĩtũmĩra makĩria ma 720 na ndaririkana wega mũno hingo ya Jamhuri gũtirĩ Jamhuri yekĩkire. Akiuga nĩ arĩhire ma-MCA makĩria ma mirioni 56 hingo ĩno ya lockdown gũthiĩ mĩcemanio. Ndaririkana wega mũno kũrarĩ na lockdown. Ngĩmenya niĩ ndĩta MCA na ndarora information ciakwa ciothe gũtirĩ mbeca ta icio twaheirwo. Koguo niĩ ndĩrauga atĩrĩ niĩ handũ anjĩrwo nĩ twarĩire nĩ ũkĩuge aheire MC ũrĩkũ ũcio. Take yaugĩte ũndũ ũyũ nĩ wagĩrĩirwo nĩ kwenjerwo nĩ kamĩtĩ ya kũhũrana na ungumania EACC nĩguo ũma ũmenyeke. Auditor General ũrĩa ũhetwo ũigĩrĩrĩki wa gũtara mathabu ma thirikari nĩwe ũroria ciũria icio. Ta njĩra atĩrĩrĩ, mũhũri wa mbica thikũ igĩrĩ akĩrĩhwo 1.4 million. Karahũragĩra mbica rĩera igũrũ kana arahũraga na tekinoronjĩ tũtarĩ tuona gũkũ thĩ. Na tondũ mũndũ ainaga na gatirũ gake gũtirĩ MC ona ũmwe Kiambu kumagarĩtie Take ta ũrĩa ũrĩ mũtugo wa atongoria kuma na thutha rĩrĩa ũmwe wao agũmĩrwo nĩ cira kana thĩna. Ti guoya mũno. Ti MC aingĩ mangĩtĩkĩra gũka haha DCI. No ngĩra haha arabu inũkia tuĩke gĩcũnkũ. Rĩu aingĩ nĩ metigĩrĩte haha. Kameme TV ngĩthiĩ na mbere na gũkũguũrĩria marĩa maregariũra kaunti-inĩ ya Kiambu. Njĩtagwo Wanjikũ. Thengio Wanjikũ, mwarĩ wa Wanjikũ, na riboti ĩyo nĩ gũtũhe mweke oro rĩngĩ wa gũkorwo tũgĩikĩria twĩcokere tũkorwo twĩkĩmũrĩka imwe cia ndũmĩrĩri ciaku na gũthiĩ na mbere na mohoro maitũ 21122 oro rĩngĩ nĩ ndũmĩrĩri nguhĩ mwena wa Facebook nĩ Kameme TV Kenya na mwena wa Twitter nĩ @Kameme TV Kenya. Thiĩ na mbere na gũtwarĩria.
Karibu sana ndani ya Tatua Bonanza Live. Mimi kwa Chris the Bass. Seko naiba ole mababe. Na kama kawaida hapa mambo ni mawili. Unachagua kuspin the wheel, unaenda na hela ama unaamua kwenda nyumbani na bidhaa. Ndio hizi bidhaa niko na nambari 1 mpaka 9. Kila nambari na bidhaa yake. Hapa unachagua unajishindia namna hiyo. For example, mimi naweza kuchukua namba 27. Namba 7. Amechukua namba 7 maestro. Umejishindia TV mpya ya 43 inch. Namna hiyo. For example, sema unataka kwenda nyumbani na hela, unanipa nafasi mimi kuspin hiyo wheel. Twende nalo? Wacha ni spin. Twende nalo, twende nalo, twende nalo. 100. Unataka ngapi? 100,000. Kama kupita na kumbuka ni rahisi kama vile 1 2 3. Wenda kugura mugunda mwega na thogora mwega uka Jinlad Housing Development Company areruma kureheire migunda ya Kirima Mbogo na ya Athi na Juja Farm. Mugunda wa Kirima Mbogo wi kilomita 25 kuma Thika Town na wi area ya 14 Falls. Broti ni cia 8 acre na thogora ni kuma 150 nginya 250. Na cio broti cia Juja Farm ni cia muigana wa 40/90 na thogora ni 250, 220 na 270. Jinlad ni manyitanite na Equity Bank ukuhotithia kuriha broti yaku kahora. Wanafatara kuiga deposit ya 50, balance ureke kwambiriria ciringi 11,000 o mweri kana 2,740 o kiumia gwa kahinda ka mwaka umwe. Wihike tareu Jinlad mena offer ya gwitira aguria mbere 11 ya mahiga broti ne ciao. Migunda ino yothe ina title deed. Thimu ni 0742 819 000 kana 0724 252 828. Kana macera wafishinde cio Meridian Petrol Station Githurai 44 barabara-ini ya Kamete Road. Jinlad Housing Development Company Limited, where plots are affordable. Nyumba njega yonekaga na mabati maria gititwo namo. Mabati mega ni maria makoragwo mathondeketwo me ma gutura na magemu. Tuthondekaga mabati ma gikiro kia iguru, mabati ma gutura miaka meigi na mathaka. Ataramu aitu makurengagira mabati kuringana na size iria ukwenda. Watu wane kugita wicirie Penta Mabati tondu tukoragwo na mabati ma kugita nyumba yaku kiumbe ya guikara, estates ona nginyagia nyumba nene cia makambuni. Ithue Penta Mabati tukuheaga warranty ya miaka 15. Kugura urafatorwo kurea 50% deposit, balance ukareha twakinya mabati hakuja. No tuheanaga free delivery guothe bururi-ini. Ihinda riri ni turendia profile mabati na thogora wa offer wa shilingi 650. Nyumba ni mabati na mabati ni Penta. Muthenya wa muthi twina successful bidder Tagoruthi wa Njiru kumanya hururu ni na mbere kwa yathina ya mwanya wahuthirire nigetha uhote kwigurira nduthi ino ndahuthirire 158 wina mbeca icio ndinacio ndukirehe yeni ribiti ni weyo ni wenda ni weyo alafu chavisi ya nduthi yaku ri ni sisi. How low can you go ugithie thi kinyaha bid now. Cherera rurenda rwa howlow.auction kana paybill number 77892 account number wekera bid yaku ya thina ya mwanya na ha amount ikira kivao yani 20 bob. Nitwacokererio ringi ni ngatho ni guthii na mbere gutwarana hamwe na ithuĩ reke tutamburuke nginyagia kaunti-ini ya Murang'a. Oriri mbeu njithi mathiĩte na mbere na gukaya ni wagi wa mawĩra. Amwe ao ni monekete gwĩciria nja ya mawĩra maria marutagwo muno na kwambĩrĩria ũndũ ũngĩ mahe ũboco oro mũthenya. Reke tunyitanire na Wambui wa Mwangi agiturehera rugano rwa Gakure wa Njuguna kuma itũra-inĩ rĩa Mũkũyũ kaunti-inĩ ya Murang'a ũrĩa ũrutaga wĩra wa kũrugĩra andũ matharigo na mĩtwe ya mbũri. Wĩra nĩ wĩra, gũtirĩ mũrĩo ũtainia rũthĩa. Kuona wĩra o wothe ũrahe mũndũ ũboco wa o mũthenya nĩ mwega na ũtũmaga mũndũ gũtherema.
wira wa kuriga mitwe na matharigo ma mburi ukirehe gikeno gitari muthia muturire-ini wa Gakure uria ugite mundu ndabatie guikara ta erigitwo akiina rwimbo rwa wagi wa mawira amu wira ni mundu withondekagira. Ndamigari customer ni mambire kwamba kurigwo nikigirathi na mbere guku matio uhoro wa mahungu ma mburi kana tupamu no ria ndamarugire na mitwe moka maria makinjirire ni njega muno na nginyiriro hau. Meciria ma Gakure makimuonia kurigana kuruga mitwe na matharigo ma mburi maria etaga tupamu kumana na irato cia nguhiuha ngithie ku iria ciikagirwo ni andu anja amu muthia-ini wa matharigo ma mburi ri ni hakoragwo na mahungu maria mahana mekanya ya irato ici. Akamundu kaguraga ciringi 5 uguo ngona kamuni karatigia ciringi 5 ngona ti biacara ngirukiria 50%. Ngura tupamu 200 na nituthiraga. Uyu ti wira muhuthu kuona no muhaka mundu omererie kuhia njara na gutogererwo. Ona cia kinya haha kindu kia mbere ni kwamba kufuikia ana kuhara gacoka ngahiuhia mai ngamathambia wega nigetha thubu ndugagicame ndogo iria harite nayo kuma hau tuguru tuthaithue customer guku ni ndiramarora wega tumaguru twiri ngamenderia kibau na ngakimaga 10 ciringi 30 customer agakorwo ni ahunite na ndiona ni biacara njega muno tondu ndirahota gukorwo hete anake eri wira na mundu agakiona mutu gwake na nie ngakiona ro mutu ro gwako. Na hihi Gakure arutaga ku matharigo na mitwe ya mburi ya kuigana kurio ni muingi wa mukuyu ndi na connection njui na athinji kuria kia maiko koguo no ngamuhurira thimu akanjikira mundu wa nduthi akanengere ngari cia mugori cia namu maguru makanginyira mukuyu. Agatariria uria etire mikawa ino yake BBI kuona ni umwe wa andu ethi aria manyitite mbaru ndeto ya BBI akiuga nitanyite kuongerera thendi matura-ini. BBI wani haria mugori stage ya ni Gakono na BBI tu nayo ya mukuyu stage. Aria makenagio ni matharigo na ngima ogwata thubu wa mitwe ya mburi makigana uria mahunaga mundu ena ciringi 30 tu. Biacara ino ni tuteithithie tondu twetereire stage ya gukua twarona kundu kuingi tuthia tukagoro ha tukaria kamutwe na gakima. Masaranji kifika wengine hatuna pesa ya kutosha tunakimbilia hapa kwa mikawa. Chakula ni kuanzia 50 kwenda juu, lakini hapa ukiwa na 30 20 unapata kitakukula. So huyu jamaa ametusaidia sana kama watu wa pikipiki, na tunamwambia hata customer kama hatuna kitu huwa anatupea kitu tunakula na tunalipa na. Ni irio citacaguraga rika ona gutuika gikuyu-ini tene matharigo mariagwo ni ihina atumia no thiini wa mutwe wa mburi rurimi ni rwaheagwo murui kana ithe na athuri nio megayagira nyama iria vacirire ta giciri. Wira wa Gakure ukionania wirutiri munene ati wira ni wira na gutire murio utainia ruthia vata no kwirutira na kumenya ni wira uriku ungikuhe uboco amu gutinda weru ni kumenya. Wakiigua kamuhwa ngunyira niguo ngururirie na nguthererie tondu gaka ni kanya kohoro kuma metumi ndigi magoro ritwa riakwa ni Wambui Mwangi wa Wokabi. Thegio wa boy mwerekeri wako gwetwo kibiara gikinjira ku no muhaka magikigwe muka Murang'a na family iri koragwo na andu magumeirwo ni mirimo ire cungagiririo rugari wa mwiri kwambatira na murimu wa gifaba kaingi maikaraga na hau ya kurigwo kana mundu wao ni heirwo riria matari hakuhi nake na niguo kunina hau ino anakeri mwena wa Thogoto kaunti ya Kiambu ni mathundurite mitambo iri no hoti wa kuhurira mundu wao wa hakuhi kana murigitani thimu hindi iria murwaru toyo ehirwo. Waithira wa Kihara na riboti ino makiria. Kwiragwo mumagari onago nene na icera-ini ritu mwena wa Thogoto tutunganite na anakeri David Mathu na Moses Kiuna aria ugi wao bothunduri wa indo ingiteithiriria guthera mioyo ya ingi niguo utuguciriirie. Uyu ni mutambo uri uthondeketwo na muhiano wa tha wira waguo hari guteithiriria aria mari na mirimu ngurani teria ingicungiriria urugari wa mwiri kwambatira na murimu wa gifaba. Ikuũ iria nyingi cionekanaga ni undu wa mundu wa kua he andu atatu mundu umwe wa kua akua ni undu wa murimu wa ngoro.
Mutaboyo uriorohwo guoko tatha uturitwo na njira ya mwanya atiriria muhuthiri arwara na ndari na mundu wao hakuhi uri na bluetooth iria nyitithanitio na thimu yake na riria thina o wothe wa muhanikira ni urahota kuhurira mundu wao wa hakuhi thimu hau. Nyamu ino ni guteithiriria tondu aciari aingi ni marikoragwo makimenya ciana ciao ci cukuru ni arimenyaga tondu tariu ni kuripotagwo cases cia COVID-19 in case ona ya tondu the moment hindire haga student angi mathi kumuteithia kana mwarimu athi kumuteithia muciari ni kuhota guconnect na thibitari iria ci hakuhi na cukuru kana andu aria required amere mamurorere mwana wake. Haha magatuonereria ikinya gwa ikinya uria uhuthikaga na uria urahota kumenya riria urugari wa mwiri wa batira. Moto wa kiberiti uko na temperature ziko juu. Na sasa tukitumia hii kama example temperature iko higher, simu yangu itaanza kupigia hii simu. Sasa ikiwa ni mimi nilikuwa nimefunga na niko na shida ya kifafa ama nimepata COVID-19 na temperatures zimelise, simu yangu itapigiwa, itatumiwa kupigia simu ya mwenye tunakuaga karibu na yeye. Ugi wao nduthireire hau no mathundurite mutambo ungi wa kurigiriria mitino kuri andu aria mari na mathina ma ngoro riciria riria aria mokeire mwaka-ini wa 2018 thutha wa gathu kugia na thina wa ngoro na uguo magiciria guthondeka macini iria mangihota kuhuthagira mucii. Macini ino tuthondekete haha ni rahota gukorwo igicora graph ya ngoro ria irahura. Neno niyo online system monitoring system ya kumonitor the moment hindi iria ngoro yake ngiambatira muhurire wayo ni ikagia kwi macini ino na ikandumira ndi haria ndi. Ni uthondekeirwo nguo muthemba wa t-shirt iria irahuthira kamacini kanini na wona cianyitana na ngothi ukahota kumenya uria ngoro irahura kuria mamithondekete undu irahota gucora thibidi iria ngoro irahura nayo. Niko ina ability ya guthoma thina mbere ni gucoka itume signal io guthii wirelessly iguthii direct kwi database itu. Database ino ri niko ina nginya customer care ni kugia no hoti wa kuhurira mundu uria ukoretwo in case ingegwa kana riu tuge jehere ni haukorwo na mundu ungi haria ukuhota kuoya ithenya riakwa. Mutaboyo onaguo ri no hoti wa kumenyithia mundu wa hakuhi boria uri na thina uyu hau riria eherirwo na ni arabatara mundu wa kumutangikira. Macini ino ni kindu itagwo server. Wira wayo ni ku receive information kuma kwi murwaru ikoya information iyo na madagitari maria mekuria makoya that information makahurira mundu uria nake undugamagirira kana mundu uria ukoya hakuhi nanie kana ona mundu uria in case ingiehera aikuoya ithenya riakwa ni kumuhurira imwire ndina thina na ni gutumira kindu itagwo GPS kumenya haria ndi either ndagwira ni hatataki kana ndi handu fulani. Na kuona ati aciari ingi ni makoretwo na hahu ya gutwara ciana ciao thukuru kurumirira ciana imwe gukorwo cikinyitwo ni mirimu ngurani, mutambo toyo ni ukite kuhuthiria aciari murigo kuona mundu no akorwo akimenya kana mwana wake ari na thina o wothe riria ari thukuru. Handu-ini ha Kameme TV Geto Waithira wa Kihara. Riboti njega Waithira wa Kihara na wira mwega uragikirutwo ni anake acio kuma kuri uguo mwena gwa Thogoto. Tugithie na mbere thutha wa ciiko cia ukuo gitiri gukorwo kihiriria mwena wa Olmoran thiini wa kaunti ya Laikipia riwaikaria mwena ucio ni matafanetie mahoya ma gukumithia ciiko ici kuona ekinae makoretwo magitharikira nginyagia maabitha borithi aria makoretwo makiiga thayo mwena ucio. Mwandiki witu wa Mohoro kuma kaunti ya Laikipia Mwangi wa Wawira na riboti ino makiria.
Ciĩko cia ũhagũku wa ũgitĩri matũũra-inĩ matiganĩte wadi-inĩ cia Gĩthĩga na Oromorani gũkũ arĩ kaunti-inĩ ya Laikipia ironeka gũthiĩ na mbere na gũthegea hĩndĩ thirikari nayo ĩgĩkinyĩrĩria mũingĩ wĩna ũgitĩri wa kũigana, kuona mĩriũngũ ya kũhĩtana na mĩtũ ĩno nĩ hĩndĩ inyitithĩtio thing'a ona makĩria. Mũingĩ wa matũũra maya ugĩte mahiũ mao makĩrio irĩma-inĩ ici maticokaga kũmona rĩngĩ ndeto ĩrĩ ona mageria kũrĩra ona kana kuga mbu mĩitũ ĩno ndĩkoragwo ĩkĩmaiguĩra tha ona hanini. Tunaomba serikali, hatulali hata hapa kwetu hakuna ng'ombe. Ni kweli? Si huwa zinaenda asubuhi, usiku, kila wakati. Kwa hivyo Laikipia, sana sana Laikipia West, hatulali juu ya cattle rustling ama wizi. Moigĩte ũici ũyũ ũkoretwo ũkĩmauna guoko na njĩra nene, kuona matingĩiga mahiũ ro mothe ona thengia wa gũkorwo ũrĩmi wa mahiũ nĩ ũkoragwo ũgĩka wega ona makĩria mwena ũyũ, ĩndĩ magĩtũgĩre frigisheni iria irathiĩ na mbere mwena ũcio, na rĩmwe hoko nĩ atĩ thĩna ũyũ nĩ ũgũthira. Kama jana hata taarifa hatu kumaliza kuona saa moja na dakika 10 bunduki zimelia. Ng'ombe ndio hao, mifugo ndio hao. Sasa kile kidogo kijana amepewa na mzee amegawiwa na kijana mzee kimechukuliwa. Nĩmorĩtie thirikari ĩtĩkĩre kũgĩa na gĩikaro kĩrĩa gĩkũrehe hamwe ndũrĩrĩ iria imahithũkagĩra nĩguo kũgĩa na ũiguano wa kũnina ũici ũyũ wa mahiũ, ndeto ĩrĩa maroiga no ĩciare matunda. Tunaomba mkuje tuketi chini, wazee wa Pokot, wazee wa Samburu, Turukana na wazee wa Laikipia County na wazee wa Baringo. Hii mambo ya vita itaisha. Rĩu mwĩhoko wa aikari aya nĩ atĩ thĩna ũyũ no ũrĩkinya mũthia na mahote kũrĩithia mahiũ mao gũtarĩ gũthagathagio oro guothe, kuona nĩ bũrũri ũngĩgĩa na riri ona makĩria. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma kaunti-inĩ ya Laikipia, niĩ na niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra. Kuma Laikipia reke tũkĩre nginyagia kaunti-inĩ ya Nyandarua, na andũ arĩa makoragwo na mawathe nĩ mathingatĩtwo metĩkĩre kũhũthĩra hinya na ũgĩ wao harĩ gũthomera kothi cia moko nĩguo gũkorwo makĩyaka kĩmũtũrĩre. Oho thirikari nĩ ũrĩtio ĩtacũkagĩrie makinya arĩa makoretwo makĩhũthia andũ arĩa marĩ na wathe gũkũ bũrũri-inĩ, ta ũrĩa Mũthoni wa Kĩere aratũtarĩria. Gĩcunjĩ 10% kĩa andũ bũrũri-inĩ nĩo makoragwo na mawathe matiganĩte kũringana na ndari ĩrĩa yarekereirio thutha wa ndari ya mwaka wa 2019. Gũte mwĩhoko oro ũndũ ũmwe na kwaga ũteithio nĩ ũmwe wa maũndũ marĩa macũngagĩrĩra andũ arĩa marĩ na wathe kũrũra makĩhoyaga ũteithio kũrĩ andũ, ĩndĩ andũ aya mangĩnyitwo guoko gũthomithio maũndũ matiganĩte no meyake kĩmũtũrĩre. Nĩguo kũhũrana na ũkia na gwaka mũtũrĩre wao, andũ arĩa marĩ na wathe kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ manyitanire mwaka-inĩ wa 1984 thutha wa kũheo gĩthomo kĩa mwanya nĩ thirikari ya kaunti ĩno na magĩthondeka gĩkundi gĩa Production Disabled Self-Help Group. Tũgĩthondeka gĩkundi kĩrathondeka mĩrĩngĩti, fulana na yani ndigi, weaving na gũthondeka tapestry ta ici mũrona na itambaya. Ũguo no tũhote gũthondeka kũpamba nyũmba o ta ũrĩa tũngĩenda nĩ tondũ ũgĩ ũcio Ngai nĩ atũhete. Gĩkundi gĩkĩ kĩambĩrĩirio nĩguo gũtigĩrĩra andũ arĩa marĩ na mawathe nĩ mareteithia matagweterera ũteithio kũrĩ mũndũ o wothe, amu o nĩ merutagĩra mawĩra na kuona ũboco wao wa oro mũthenya. Nĩguo tũtige kuonekanaga we are disabled, whereby disability is not inability. So tũngĩheo handũ tũrĩrutagĩra wĩra witũ rĩ, ndakwĩrora kũ drive nĩ tũkũ drive. Mũtugi ũrĩa nĩ mũmemba wa gĩkundi gĩkĩ nĩ orĩtie arĩa marĩ na mawathe kwĩingĩria na mĩtaratara ta ĩno nĩguo kũgacĩrithia mũtũrĩre wao, amu kũrĩ na maũndũ maingĩ mangĩhota kwĩĩkĩra. Kũgĩa na wonje kĩkuga nĩ kwĩremo. Koguo rĩtana rĩakwa kũrĩ andũ arĩa me street-inĩ arĩa marahoya, rĩtana rĩakwa nĩ moke tũnyitanĩre nao ona mahote kuona kĩndũ gĩa kwĩyonera gĩa kũrĩa makĩria o toguo ithuĩ twĩ gĩkundi gĩkĩ tũhotete gũikara mĩaka ĩyo yothe na tũkahota gũthomithia ciana citũ, tũkahota kwĩhe gĩa kũrĩa. Ũndũ ũcio reke tuge no gũcokeria Ngai ngatho. Thengia wa gũkorwo makĩrutĩra mawĩra mao na gũthondeka indo itiganĩte marĩ na thĩna mũnene wa kũrĩa mangĩenderia,
o ũndũ ũmwe na wagi wa thoko amu mĩthiĩre yao no mĩritũ, rĩu makĩũria thirikari nene na ya kaunti kũmateithĩrĩria na njĩra ya gwetha thoko ya indo ciao. Korwo no tũigwo handũ hamwe, twetherwo handũ nĩ thirikari nene na thirikari ya kaunti, tũgĩe handũ workshop whereby tũrĩ producer ka indo citũ, ũrĩa gũkorwo na interest ya gũka gũthoma the courses within us, kana ona angenda gũtuongerera course ingĩ no akamini kũu, tondũ rĩu ta gũkũ twĩna challenge tũtumagĩra mũciĩ na gũtirĩ handũ tũngĩkorwo a common interest, koguo na twabatara nĩ gũcamania no tũkire haha, na nĩ wamenya rĩu kwaura arĩ ona gũkahana thĩna. Nĩ kũrĩ hĩndĩ gũkinya gũkaigua nĩ mahahamirwo, twanaigua cases nyingĩ mũno thĩinĩ wa Nyandarua, ũkaigua rĩngĩ harĩ mũirĩtu ũrahahamirwo na cira ũcio ona wageria gũkinyĩrwo na watwarwo igoti-inĩ, finally cira ũcio ũthiaga ũkorĩra ũguo. Nĩ tũngĩhoya mũno thirikari nene ona gwateno itũ ya Nyandarua County, rĩrĩa kwagĩa na ũndũ ũcio makageragia mũno kũbora ũndũ ũcio, tondũ ona ithuĩ tũkoragwo tũrĩ o binadamu ta andũ arĩa angĩ. Ngĩribotera Kameme TV kuma kaunti ya Nyandarua, rĩakwa nĩ Mũthoni wa Kĩere. Kuma Nyandarua reke tũingĩre ĩmwe kwa ĩmwe thĩinĩ wa nenda citũ cia kĩrĩu tũgĩkĩmũrĩke ndũmĩrĩri ciaku tũtanagĩkiumagara tũgĩkiugaga karĩko nĩ thirĩ nĩ tũkũrire ũgĩtwarĩrie thĩinĩ wa nenda citũ cia kĩrĩu kũrĩ mwena wa Facebook. Mũndũ ũgwĩtwo Esther Karanja ndũmĩrĩri yake ĩkĩgemaine nĩ riboti ũtoge kũrehera ya mũirĩtu ũcio kũragĩkĩrĩkana aragĩikirio kuma ngari-inĩ agĩkiuga acio marekirio ũguo nĩ mwerũ makinya ma kĩwatho. Chege Karanja na Wangari agĩkiuga ũrĩa ũratabanire gĩko kĩu abatiĩ nĩ gũtacũkĩrio ikinya rĩa kĩwatho, mau nĩ mahĩtia manene mũno. Muchera Kahiũ wa Kariũki agĩkiuga ngari icio cia Meru hakĩrĩ na gathĩna thengio. Mũndũ ũgwĩtwo Simon wa Ndagĩka agĩkiuga ndereba na ikanga rĩu mabatiĩ nĩ gũkinyũkĩrio makinya ma kĩwatho, nĩ marakĩonania matikĩrĩ na ũmũndũ na ti cira tũragĩtua. Mũndũ ũgwĩtwo Frida Maina agĩkiuga nĩ ũhoro wa kĩeha mũno. Ng'ang'a wa Wanjirũ agĩkiuga ndeto ĩyo nĩ ya kĩeha mũno. Coba wa Kagio agĩkiuga ũguo nĩ ũru. Nake mũndũ ũgwĩtwo Jackson wa Nzioka agĩkiuga nĩkĩ arĩa mararĩ ngari-inĩ ĩyo matanakĩaria, agĩkiuga hau nĩ hagĩbatiĩ gũgĩthuthurio. Nake mũndũ ũgwĩtwo Tony Lenana agĩkiuga nĩ maikio ngono na matacũkĩrio makinya ma kĩwatho nĩgetha makĩhũthĩke ta mũhiano kũrĩ arĩa angĩ magĩtabanagia ciĩko ta icio. Baniz Duati agĩkĩũria agĩkiuga nĩ ũhoro wa kĩeha mũno gwĩkĩona ndeto ta ĩyo ĩgĩkĩhanĩka. Reke tũmũrĩke ya mũthia nĩgetha tũgĩkorwo tũgĩkĩinĩkĩrĩria mohoro maitũ mũthenya wa ũmũthĩ. Haya, mũndũ ũgwĩtwo Mĩthamo wa Ndudu nĩ ndakuona kũrĩ ũguo mwena wa Facebook. Masha wa Nũgũtũma kuma kũrĩ ũguo mwena wa Umoja agĩkiuga kĩrĩ mĩtambo-inĩ. MC Mugo wa Jane agĩkiuga kuma Gatũndũ North mwena wa Gathwariga agĩkĩrĩ mĩtambo-inĩ. Peter Winston Macharia itheka kuma kũrĩ ũguo kaunti-inĩ ya Murang'a nĩ tũgĩkĩonio harĩa tũgĩthiĩ gwĩkĩrũma tũmatharigo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Wambui wa Mwangi. Thũita wa Wangui kuma kũrĩ ũguo mwena wa Naivasha nake agĩkiuga agĩkĩrĩ mĩtambo-inĩ. Ndũmĩrĩri ciaku nĩ nyingĩ mũno makĩria. Nake mũndũ ũgwĩtwo Ngũkũ mũndũ kuma Gatanga agĩkiuga ngĩkĩgeithie mũndũ ũgwĩtwo Irũngũ Nyakera kuma kũrĩ ũguo mwena wa Murang'a nĩ ngatho. Na kũrĩ ũguo mwena wa ndũmĩrĩri nguhĩ Mora Manchester Njathi wa Iria Pastor Ben, mũndũ ũgwĩtwo Kei wa Naivasha Njari Beba na mũndũ ũgwĩtwo Njega wa Kĩgoco Maria kuma kũrĩ ũguo mwena wa Kĩrĩnyaga. Nĩ ndagĩkuona twĩtĩkĩrie tũgĩkĩre gaturumo mohoro maitũ mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩngetwo Nungari wa Kamau tũgĩkiuma na Wagaki wa Mũthoni nginyagia mũthenya wa rũciũ tũgĩkiuga nĩ twatĩĩka nĩ gũtwarana hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa mohoro maitũ nginyagia mũthenya wa rũciũ. Mũgakorwo na Gathoni wa Ng'ang'a na Kuria wa Gĩcimo. Niĩ Nungari wa Kamau na Wagaki wa Mũthoni nĩ twakĩinĩkĩrĩria mohoro maitũ. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ.